ati haha niho bara yathirire, haha niho Ngai aririe, na haha nungie niho Mungai wa Ngai ambatire na guku iguru. Mungai wa Ngai ni mwanake utaragia na gikarite okuko na tiana ne ha kianda karuike ha no Mungai wa Ngai hindire andu mambirie kurwira wiyathi ni akuirwo ni njamba cia ita tondu ari mundu gikeo na ni oi gutega thamaki riu ari ro hau ri Mungai wa Ngai hago ni gwite wa Mungai wa Ngai riu wege ikaro gya Mungai wa Ngai haha niho Mungai athiri na mwiri ha tuli karia haha tuli ati agethi na mwiri to mwirore agethi na kibuiria na akiuga we athi ni mukuheo na mukeheo muthuri wa matega thamaki nake kone okire umuthi ni agiakwira twi nake ti mukuo yani mwari nake agethi uguo haha niho hari mucemanio wa mau haha uguo abuka agethi agitira we athi ni tukuo ni mwoni yake abata uguo tiga kuona ke abata athire akibuiria to mwirora iro ti ani athire naku ni mwamakire tutiamakire agetwirite ni aguthie aroreri a Chemi Media ndura ona Bamasi thengio muno kuri Ngai ona ni undu wa guturathima gutukinyaniria guku muthenya ucio ungi turari nawe kundu gugwitwo Mount Kenya kirima-ini gacumbiriga iguru hari iguru na turaruta igongona bado process it's going on na no turaruta magongona maria turaruta riu twi kundu gugwitwo Abadea niyo mutamburuko wa Nyandarua na nikuo maundu mothe mekekagira kuo mau maruire nikuo mundu gwitwo General wa Ruingi eguka ari haha aguthiirwo na bomu haria rugongo na nikuo kuri andu a mundu gwitwo Wahinya na muthuri gwitwo Kihiko na ningumurehe haha nigetha arie atwire ati haha niho bara yathirire, haha niho Ngai aririe na haha nungie niho Mungai wa Ngai ambatire na guku iguru. Mugaga eno kwambatire na mwiri haha niho he mundu witagwo Mungai wa Ngai na ningumubundithia uhoro wa Mungai wa Ngai ari u na mategaga thamaki na muthuri gwitwo Wahinya na Kihiko nake niwe wari general kundu kuriku na guka niwe wari general kundu kuriku nikio ndoka haha kumenya exactly where Mungai wa Ngai athirire haha tuli haha nungi no na riu haha ta nyitirerai ndigathi tondu ambatire uguo akiambata agithie naguo mutito-ini uyu ri haha niho Kihiko na Wahinya na mbutu yao yothe haha niho maumagira guka guota riua na moka mota riua muthungu oka ri makaingira githaka-ini no kindu kia magegania manyitwo matwarwo ithamirio ri mohwo ri ni macokire makerekio marekio ri the funniest of the funniest Mungai haria Mungai ambatire haria Wahinya mahurukagira na haria Kihiko ahurukagira hau niho Kihiko agairwo mugunda ni mukoroni hau niho kumaanisha kiki nikio kigongona kiria kia Nyandarua na haha niho area ya Kinyenda na arikia kugairwo mugunda ucio ri mugumo uyu urona haha ni urawona uria hari ukimera mugumo ukimera oro uguo na ugiuka na ni wagiukire no rarathimo niki ni athuri riu niki gigutumite tuke guku tukumireire kuria rugongo tuma mwena uria wa Nyeri twaikuruka uguo twagera guku gathaka-ini gwako uguo twaumirira gwa Kihiko na Kihiko agitwira hurukai ndimuhe kia kuria na gia kunywa tuma kuruta magongona maria ndutaga mutikiugaga mutimenyaga ni story cia njamba na nitwakiruta magongona na twina mundu gwitwo Bamasi na Chemi Media uguo ni turenda guthi kwaria na muthuri gwitwo Kihiko na nigetha tuhe karugano kanini tondu ni ndiraigua ni atwira na ni twekega muno ni guka guku tondu ni ahaririirie igongona mweri 13 mweri wa gatatu ndikani 13 whatever it is mweri wa gatatu tondu nikio atwira uhingo yo niguo kiambiriria kia mwaka Biblia iruga atiriri ati mweri wa mbere wa mwaka thiku ya 13 ni kwarutagwo igongona ria gwetheria riu atwira mwaka wa mbere ri mwaka wambagiriria mweri wa gatatu ona niguo Ethiopia ndirerirwo ndari Ethiopia mwaka wanjagia mweri wa gatatu na mweri wa gatatu ri thiku ya 13 ri ni kwarutagwo igongona ria guthahura na ria gwetheria riu tiri ndia gituma twakinya haha
atwira ni araharĩria igongona rĩu ri tondu ni aroka ni ndirona ni aroka ri uyu nwe baba Kĩhĩko na baba Kĩhĩko marĩ na guka wa Rũingĩ na mũndũ gwĩtwo wa hinya na ngwĩciria ti kũraihu mũno na harĩa Kĩmathi ũragĩirwo twĩ kũraihu mũno baba na ngurumo na ngurumo rĩu haha tũngĩambata kĩrĩma gĩkĩ tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ nĩho Kĩmathi ũragĩirwo na nĩ mũthiaga ho tuthiaga hĩndĩ ciothe mweri 10 mweri ciakinya mweri 18 mweri 18 mweri wa ĩrĩ tuthiaga kũririkana taira rĩu ũguo na wokire gũkũ atĩa gũkũ rĩ gũkũ niĩ ndauma mbara-inĩ rĩ ndokire rĩu Kenyatta agĩkiuga andũ arĩa mararũagĩra wĩyathi na rĩu nĩ moka me maheo wa gũikara kana maheo wĩra na matwarwo kũrĩa mũndũ ekwenda niĩ ndoigire gũkĩrĩa gũkũ wendire gũkũ nĩkĩ tondũ no ndĩrarũagĩra gũkũ rĩ no kuo ndarũagĩra warũagĩra wĩ gũkũ ndakĩrĩ gũkũ Nyandarua kana ndona Nyandarua ndĩramenya ndũkinyie Nyandarua gũkũ nĩ kũ Nyandarua gĩkĩ kĩrĩma nĩ kĩrĩkũ mũtambũrũko wa Nyandarua ũyũ nĩguo mũtambũrũko wa Nyandarua gĩkĩ nĩkĩo gĩthaka kĩrĩa mwarũagĩra mũrĩ thĩinĩ wakĩo na Ngai akĩndeithia Kenyatta akĩndehe ithaka-inĩ iria twarũagĩra harĩa mwarũagĩra haha harĩa mwaikaraga thĩ mũgota riũa kuona rĩ haha hatihamĩra mĩtĩ mĩingĩ Nyandarua rĩ nĩyo twarũagĩra na niĩ ndakiuma mbara-inĩ ya mau rĩ mũigai-inĩ oigire heo andũ arĩkũ na nĩho ngĩikaraga haha nĩho ikaraga ũguo wĩikaraga o Nyandarua ĩrĩa ndarũagĩra gĩthaka kĩrĩa waikaraga nokĩo wagaire twoimagĩra haha tũgota riũa haha nĩho mũkaga gwetera riũa ũtona gĩkĩ gothe nĩ gĩthaka gĩkĩ na nĩ gũthaka mũno gũkũ githĩ kuona nĩ mĩtĩ twahandire ĩno ĩmwe na ĩrĩa ĩngĩ tũgatema tũgakĩrĩa tondũ tũkĩrĩa kĩ rĩu mũthũngũ agĩũka mũtikamake gũkũ rĩu nĩkuo no inyuĩ mũkũnyitagwo ũgeni na mbura twaingĩra gũkũ yaitĩka ya mbembe nĩ kĩrathimo na oro hingo ĩngĩ tũrarĩ kĩrĩma twarĩkia ũhoro wa kĩrĩma rĩ mbere-inĩ ĩyo tũtanathiĩ gĩkĩ tũrathire rĩ mũthuri ũyũ nĩ atumĩrĩire mweri 9 wa mweri wa 9 maumĩte ku tondũ niĩ twathiĩte kĩrĩma kũhoya kĩona athuri mokĩte ũguo athuri makiuga thai nyũmba thai Gĩkũyũ thai ciana citũ maumĩte ku nĩ Ngai watũtũmĩte kũu twathiĩte kũmenya harĩa mũthũngũ ũrĩa wendaga kũnengera ũhuru maathani ma bũrũri ũyũ hau twathiaga harĩa anina thikũ icio 3 kũrĩa athiaga kũhoera gũtikĩrĩ kĩbamu tũtwamenyire tũgĩcoka nĩguo twamumagĩrĩra onio twauma na kũu gĩthaka-inĩ na kũu igũrũ aya nao mauma na nĩ ũrĩa Ngai atũmaga andũ mathiĩ Ngai atũmaga andũ oro kũrĩa guothe angĩtũma nĩguo ithe mũtitũmirwo gũkũ gwakwa ndũtũmirwo gũkũ no kana ngũkĩũĩ ithuĩ tũtikomenya tũroka kumĩrĩra gwaku ithuĩ twaumĩrĩra mũtitũ tuoka twerwo gũkũ twerwo nĩ Ngai atĩrĩrĩ tonyai gũkũ o rĩrĩa twĩrana tonyai gũkũ rĩ mbura ĩyo gũkũ andũ othe manyitagwo ũgeni nĩ mbura na gũkũ gwakwa nĩkuo mbura yumaga tondũ nani ndĩ mũhoi wa Ngai na ndikwenda kuga atĩ nĩ niĩ njuragia mbura no ndahoya Ngai nĩ anjiguaga rĩu we wĩ wĩ pastor wĩ bishop wĩ archbishop niĩ ndĩ mũgongoni wĩ mũgongoni niĩ nĩ niĩ ngoragwo nyitĩrĩire bũrũri ũyũ twĩna athuri arĩa angĩ agongoni mbura yaga riũa rĩara ng'aragu yoka andũ mahĩtania nĩ tũkaga ta haha mũgumo-inĩ rĩu tũkahoya mũgumo-inĩ ũyũ na twaima haha tumaga na mbura na Ngai akauga maũndũ macio mothe nĩ anina mũgumo ũyũ nĩ wahandire mũgumo ũyũ nĩguo yahandire haha nĩho mau yotaga riũa
haha guo moma githaka moka gwatera riwa haha tukiuma githaka katari giki kai ari githaka kingi kiriko twimaga githaka nikio giki na niho muota turona guku guothe ni mutamburuko wa Nyandarua mutamburuko wa Nyandarua riu nani no kuana ho ndakirehirwo ni Ngai ruhingo mukiro wa bara ri wari tau wari general wari commander nie ndari ocuja wari ocuja maretwa macio makunanio hindi iyo ri mari mahindi iyo na riu ningi riu no amenya ni no enegi oguo nie ndari omurui wa bara wari omurui wa bara riu ndaigua herogano ndaiguaga gukirwo no ni ndakirathagira andu na ndamera maigua tukarikia rugendo oguo tuge we murathi nie ndi murathi kana muthinjiri Ngai muno muthinjiri na no murathi na no murathi tondu ndiri undu njugaga okaga kuhinga no tini ni Ngai na no kioni kionisha kioni thitu wonagira ruriri horo wa kioni tiga nake horo wa Ngai ri horo wa Ngai ndugerekanagio no aguku thi aca Ngai niwe uthondekete andu othe matuike kindu kimwe tiga ni nyumu hitanagia ri na angi makethera makuu ri angi magathi kugeraga mithaiga na maundu mangi ati nigetha mahota wira ri riu Ngai Ngai na ni Ngai na utajira atiriri baba tondu ni ndona ni humba matonyo ri na wina muthigi na wina twitaga gicuthe no kio ni gikore giki ni gitagwo gikore kana gitagwo ate oguo horo rigita nokwa ni giacuja riu weri we mugikuyu kana we mukristiano na kana ukristiano na ugikuyu ri utwaranaga ati ha andu ingiranagira ukristiano na ugikuyu titwaranaga no akristiano agikuyu acio ni Ngai akristiano agikuyu ni Ngai uguo gukorwo ndi mukristiano na we mugikuyu na ndi mugikuyu na okorwo hingitie maathani ma gikuyu ugakiruta mburi iria ciothe ciagiriire hindi iyo ni ugukorwo wi hamwe na gikuyu uhoro wa kuga ati kiri kanitha kana kiri ithuĩ kanitha itu ni ya Ngai na tuhoyagira miti-ini uguo mugikuyu ni wa Ngai mugikuyu ni wa Ngai onacio mahoyaga kono unjurie wega ri tiga no ndini ya independent hindi ya twarwagira wiyathi yari ya gikuyu ri ici ingĩ ciothe ni ndini cia geni na tutiendaga gucihura tondu no makihoyaga Ngai no angĩ nĩ mathiaga makĩrũga mwaka tari aca kahora kunyita makĩũraga andũ makĩragira andũ Ngai nĩ agoka Ngai akuaga mundu na ritwa ria na rita riake no ti ate okaga mukore inyuothe Ngai riu hatiri haha ngo mutioi haha turi ni hwari nigetha ona ora ndeto tukwaria ndeto cia Ngai na uria bururi witu uthukite na uria we mwene tungimukaira atuthengerie maundu maria maragia andu eni uguo gukorwo ndi mukristiano ri ndieheretio ugikuyu aca no wiyeherie tondu no atuika mururiri na ti mururiri ndikuga ni mururiri tondu nduriri ciothe ri o andu ni kurura mahoyaga Ngai no othe no ngeigua makihoya mahoyaga Ngai no aria mageraga mihianano acio riu nio mutaiguanaga nao acio tutiguanaga nao na ingimenya we wa muhianano tutingitwarana njira imwe riu muhianano niki muhianano kugira maundu maguka kuria angi maigaga njoka nyumba kuria angi makuaga maundu matari thina urogi ugo riu no ningi ucoke umenye ikorwo ni ari na mundu mugo na ikorwo ni ari na muraguri na ikorwo ni ari na mugongoni andu acio othe ri ni Ngai umathondekete mundu mugo ni kuheanaga uria woka tene ta hindi ya cika wa kimiru uroiga ni woka ciehuruta uguo na ni ciokire kianguri kiuria kingi ugongoni waku ri ni uthucaga mbugu aca ni njaragia na Ngai aragia na Ngai straight kuri aria maikagia mbugu acio na uyu ni araguri acio ni araguri uguo we nduri wacio nie ndi muraguri we waragia ona ndingikuhe uhoro njoke ngwire ciathire no nie ni ndutaga andu kirumi andu ongo ni mathatite ongorwo andu ni magire mitugo
muno gikuururi uthukite ni ndwari na murimu me indo igiri tu nicio irari andu waigua riu tondu ni kuona mundu aciaritwe mundu utai haria ari ukaigua ni ambiriria kubogotha ndwari na cia gikoe na mutumia na ndugurite mutumia kana itha wa muiyetu ni arenda kina na kina ndutwarite ona ni kunyitwo ni matuhu macio ciana nacio uciarwo atia ni mwatira mukenegena gukuri njohi iranyu kuri ki no gukorwo atumia acio maciarite ciana icio ithe na nyina matianyuire njohi riu no nginya magakiendia cikanyua njohi ukona iretu marendio ro kuu njohi-ini makegurira oku makeguraririo kuu nyama na njohi ithe ndendia mwanake nake athi kuu tondu guti undu ungioi agathi kunyua njohi iria ngianyuirwo ni gukawe maundu ta macio nimo twiraga andu ngurie kiuria ndenda gukuria tu ciuria uria tu nie nigetha ututara kiria nguhota ni gugucokeria no ndigocokia ta ngijigua radio-ini maracokia ati ni guthoma mathomire ndike giki ukunyitite naguo uyu ni muthigi uyu ni muthigi ino niyo meci ya gikuyu uguo gikuyu ni ari na meci ya gikuyu iria yaciraga tora parliament guciragwo ongo no onaga oigirirwo kiande uyu ni meci ya gikuyu neno inyitiriire gikuyu giothe ungicitara muno no wone hati ruriri hatari ici hati ruriri hatari tatara wone ciothe kuma haha thi tatara wone ciothe igoko gikuyu ria kigana bururi wa Kenya uraigana tondu kindo 43 toto tuothe ni 43 no akuneire Kyo kyoria ni gucoke oro gongoni ri na muthigi toyo ri ni Ngai utumaga no urure mituro othe na wage kindu ta kiriko Ngai akunengere ndenda ku insist uhoro wa kuga ni Ngai na tugiuka haha he muthuri ungi tugukuite tuka ngari-ini atwira atiriri tathii murie muthuri ucio gweto kihiko atiriri akuhe uhoro wa rugano rwa mundu wetagwo Mungai wa Ngai ni aruoye wega muno tondu ndiari Mount Kenya hari undu ndaiguire Ngai akinjira uhoro wa Mungai wa Ngai no ucio Mungai wa Ngai ni mwanake utaragia na gikarite kuko na tiana ni ha kianda karuike ha no Mungai wa Ngai hindi ria andu mambirie kurwira wiathi ni akuirwo ni njamba cia ita tondu ari mundu gikeo na ni oi gutega thamaki riu aria ro hau ri Mungai wa Ngai hango ni iguite wa Mungai wa Ngai riu wi giikaro gia Mungai wa Ngai haha niho Mungai athiire na mwiri haha turi karia haha turi ati agethi na mwiri tumwiroreire agethi na akibuiria na akiuga we athi ni mukuheo na mukiheo muthuri uria matega thamaki nake kone okire umuthi ni agiakwira twi nake ti mukuo yani mwari nake agethi uguo haha niho hari mucemanio wa mau haha uguo makiaria riu twaria ndeto iria ciothe ciari kuo ri na uria bururi Ngeretha tugiite na kiri we mwene ihinda riake akiuga ihinda riake ria guthi ni athie ni riakinya no ni akiambuka agithie agitira we athi ni tuku ni mwoni akiambata uguo tiga kuona akiambata athire akibuiria tumwirora tioni athire naku ni mwamakire tutiamakire agitwirite ni aguthie ni kieka no ni atigire aturathira ari murathi ni aturathire maundu maria makoneka guku na ni tumonete riri auga ndaragia acokirie atia akiratha uga Mungai wa Ngai ndaragia acokirie atia akiratha atakwaria Mungai wa Ngai ri ithe ndiakwira ari ukumatega thamaki na mundu gwitwo wa hinya na hindi iria athire gutega thamaki ri aikire ndwaro rui na uria mategaga nake akimwira he ndigutega kinene muno giki kuma hau akiaria ndacokire ndaragia mbere-ini yo nginya na matega thamaki akiambiriria kwaria kwaria atega thamaki akiambiriria kwaria na agituika murathi
Yeah, good. Nindakena muno. Ona ni undu wa kuigwa rugano ru na ni riu andu aingi nenda-ini monaga mungai wa Ngai no matiui ni ha na hati angikenya uhenio ni mundu mungai athirire tiga ha gucemania nawe riri kuria mutitu kuria muthite muri kuruta igongona mwina gongoni kau gwetagwo atia Shaka ni Shaka ni wa muhe mwathire atia hau kana mwacagurire atia hau ri no Ngai waririe tondu ithuĩ twahoyaga mũtitũ na tũkĩheo nĩ mũthuri ũgwĩtwo Uhuru wa Kenyatta agĩtũma Tabiko nĩwe warĩ mũnene wa mĩtitũ. Tabiko arĩ minister wa mũtitũ akĩrwo thiĩ oe athuri acio kĩrĩa mekwenda. Athuri arĩkũ? Ithuĩ agongoni kĩhĩko rĩu ũmwe arĩ kĩhĩko twĩthiĩ nĩ agĩũkire twĩkĩheo mũtitũ no tũkĩona rĩu mũtitũ rĩ hau tũikaraga rĩ tũgĩaka mathingira tũgĩaka thingira wa mũtumia na wa mũtumia ũngĩ tũgĩaka thingira wa kĩrĩra na thingira wa gongoni na thingira wa Ngai. Ũguo we niwe waneirwo marũa nĩ mũndũ ũgwĩtwo Tabiko mũrĩ na athuri acio rĩu rĩ Tabiko oka rĩ ithuĩ nĩ ithuĩ niĩ nĩ ũmwe wa arĩa matwarire marũa kwa mũnene. Wewe ni wasainite marũa macio ma kũheana mũtitũ nĩ niĩ sainĩte ũguo na ngĩgĩtwara na tũgĩtĩkĩrio na Tabiko agĩũka akĩmũrathimĩra nakuo gũkũ Nyandarũa rĩ gũkũ tũrĩ mũrĩ ahe handũ gũkũ tũrĩ haha rĩ haha ũrona rĩu maitho marakinya rĩ hau handũ hetagwo Kenya Benjo hau naho twĩra ĩka 50 Kenya Benjo nĩ kĩmemia rĩrĩa arĩ kĩmemia gavana nake agĩtũ hau agongoni acio magoka haha othe marĩ hau othe marĩ hau kĩrĩa kĩratũma njũrie ũguo rĩ tondũ Gĩkũyũ rĩ rĩrĩa ndĩrarĩ kĩrĩma Ngai nĩaranjarĩirie ũhoro wa Gĩkũyũ macokanĩrĩrĩke matuĩke kĩndũ kĩmwe tondũ nĩarenda kũrathima rũrĩrĩ. Rĩrĩa ndoka haha nĩ wa njĩra kwĩna agongoni othe nĩ magoka rĩ agongoni a bũrũri wa Kenya arĩa mahoyaga mbura makahoya thayũ makahoya maũndũ mothe moru mehere thĩinĩ wa Kenya ciana citũ tondũ nĩ twaindaga hĩndĩ ĩrĩa twathire mũtitũ na rĩngĩ twambĩrĩria wĩra wa gwĩtia wĩyathi rĩ kwĩ mũthũngũ rĩ nĩgetha tũgakinya kũrũa nake rĩ he rwĩmbo rwainirwo ndwaigua na rwainĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Waiyaki ona tũtiamũkorire ithuĩ nĩ ababa matwĩraga na akĩiga mbara ya Waiyaki nĩyo ya mbere ona gũtuĩka nĩ arĩ nene Waiyaki atetaga akiugaga atĩrĩ mwareka ithaka-ithie ciana ikagunwo nĩkĩ nĩkĩo twaingĩrire mũtitũ twa mũthũngũ ndakoima gũkũ tũrũe nake atũrage tũmũtigĩre bũrũri kana atige bũrũri witũ ainũke kwao one na rĩu bũrũri nĩ mwawonire bũrũri ithuĩ rĩ matanya maitũ marĩ ma ithaka na wĩyathi na icio ciothe twĩ nacio no rĩu gũtigĩũkĩte athũngũ angĩ nakĩo kĩgongona nĩ muonire kĩgongona nĩ kĩndũ kĩhithe nĩ Ngai no ithuĩ tũrĩ agongoni maũndũ marĩa mothe mekaga na kĩgongona mothe twĩ namo no maathani mo menyewe no matũire macaragio na nĩkĩo Kenyatta Uhuru athiĩte kũrĩa akĩnina thikũ cigana ũna atĩ nĩgetha kũrĩa ndaigua mwena ũrĩa wa Nanyuki Uhuru nĩ athire na agĩikara thikũ ithatũ nake nĩ atĩ maathani no rĩu rĩ ndagĩtwarire tũtiũĩ kũrĩa atwarire ndikwenda kuga tondũ rĩu ndikĩrĩ na ũira gũtuĩkaga nĩ irwo ithandũkũ no ti maathani no rĩa eciragia nĩ aneo ithandũkũ rĩa maathani nĩ gũtirĩ tondũ korwo nĩ kũrĩ rĩ angĩaneire ene erĩtwo wona aneo maathani macio atwarĩre agongoni a Gĩkũyũ na nĩ ithuĩ na nĩ twamwĩtĩte na ndokire. Naguo ta mũgongoni wa Mũgĩkũyũ rĩ bũrũri witũ hiana atĩa kana rũrĩrĩ rwitũ bũrũri wa Mũgĩkũyũ ti mũru ũguo muga nĩ mũru ti mũru no igua tondũ ngĩthiĩ ũhoe ũthome Isaia 4
augete atire ne inyue ciana ici ciao nao nengamwehereria kira giothe kimutiragirira ndimwehererie mwihoko wa irio na mai ona ndimwehererie mundu mugi ona muthingi wa iritu na muthuri wa kiama ciana nicio igatigwo ikimwatha ni inyue murekereirie ciana itwathe riu ciana iratwatha ucio ni urathi no riu tungihoya biu tungwika atia no andu acio tukumatua thuri tondu ithuĩ nĩ tũgũthiĩ tũmwĩtige uguo nĩ ithuĩ mũgũtua thuri rĩu nĩ tũmũtua thuri na tũmũhe maathani na nduĩke mũgongoni rĩu wĩra ũcio wothe nĩ tũkũmũtigĩra no waga mwene mũgũtigwo na thĩna mũthĩnagio rĩu hatirĩ mũthũngũ ũratũhũra reke ngwĩre niĩ mũthĩgi ũyũ ndigũkwehera ikinya ũyũ rĩu mũthĩgi ũkanengera mũthĩgi ũyũ mũthĩgi nĩ wa gongoni nĩkwenda gũtindĩra rũrĩrĩ rĩu ti kwenda mũndũ ndendaga nĩ gũtũmwo atũmagwo no ũtarĩ mũtũme ithinga ndũngĩthiĩ aca tũgwĩka atĩa ta ciana no icokereire banyina tondũ nĩ tũthire nĩ tũnyuire bangi no icokereire banyina na maithe na ngwenda kuga ũguo mwende kana mũtiende ciana icio ũrona ciothe nĩ inyuĩ Gĩkũyũ mwĩrekereirie tondu hindi itu gutiari cokora single mother gutiari na ciana icio ciothe murekereirie airetu mathie maciare ciana moigage ni andigwa na ithe na nyina meho ũngĩtuĩka warĩ ndũ andigwa ate na rĩu njũrie rĩ ithe ti kũruma Ngai niĩ kĩũria gĩakwa kĩnene ũguo tũrenda rĩrĩ inyue ciana ici muciaritwo na no muraciara ri mwĩtĩkĩre kũnyitana mwĩnyuothe tũmũiyĩre ithio ya kĩrumi mũgiro na thahu tondũ icio nĩcio iramũrĩa na nĩcio ciana irarĩa ciana cianyu tũkũmũkora ku rĩu ta rĩu tũtikĩrĩ nayo ya mũgumo-inĩ na nĩ waigua mweri 13 nĩ tũgakorwo na gongoni haha o tũgĩthathaia Ngai mweri 13 ĩni wa gatatũ wa gatatũ nĩ tũgakorwo na gongoni moke tũhoe na tuhorohie tugathĩnja mbũri tuhorohie maũndũ marĩa mothe me bũrũri ũyũ na tuhoe Ngai na tumwĩre etĩkĩre ciana citũ icoke rũĩ mũkaro niĩ no njoke gũtirĩ mũndũ tũgirĩtie ũguo no ti mũcemanio twĩtanĩte nĩ agongoni magoka na arĩa matirĩire bũrũri mangĩnjigua ta ũmũthĩ kana nĩ ngavana kana nĩ chairman mũthuri wa itũũra ona mũndũ ũnyitĩrĩire kaũndũ gegũtũma Ngai akene ona pastor ona othe mapasta macio na gũtigoke pastor wa Shakahora acio maraheni andũ makiuga atĩ kwĩ Ngai ũgoka magatũma andũ aitũ makue ũguo mũndũ wothe ũkwenda kuona Ũgĩkũyũ wendete rũrĩrĩ rwake na wĩ bata na bũrũri wake nĩ mwĩtĩkĩrie gũka gũkũ nĩ mwĩtĩkĩrie gũka kuona ũrĩa gongoni mahoyaga Ngai tatarĩria mũndũ angĩtua gũka gwaku rĩ ũgũka atĩ gwakwa nĩ Kĩnangobu kauti ya Nyandarũa na wacukĩra Ndũnyũ rĩ Ndũnyũ ĩtagwo Ndũnyũ njerũ rĩ mũndũ oria gwa Shujaa rĩ kana mũthuri wa Mau rĩ Shujaa ũrĩa wa Mau rĩ ndũgatinde ũgĩthĩnĩka no njĩra ũkuonio nĩ mwaigua nĩ wendorĩria kĩũria nĩgetha ũmenye mweri 13 mwĩ Gĩthũngũ 13th of March agongoni kana athuri arĩa marutaga magongona arĩa mathiaga kĩrĩma igũrũ mũthuri ũyũ twacemanirie nake Mount Kenya thiĩte kũhoya nake makenyumĩrĩra maumĩte kũndũ na kũu na magĩũka na magĩtũrathima na magĩtwĩra tũthiĩ na mbere na kũhunjia na kwarĩria rũrĩrĩ na gũcokanĩria rũrĩrĩ kĩu nĩkĩo gĩtũmĩte tũkorwo twĩ gũkũ Abardares nĩgetha kwaria na athuri angĩ ngũcoka nguonie ndiĩ kana nĩ mekwĩyarĩra haha nĩgetha nguonie onao nĩ ahoi Ngai nĩ ahonoku no nĩ maramatha Ngai na kwenda kũmatha kĩrĩra kĩa Mũgĩkũyũ tondũ kĩrĩa kĩna bata nĩ atĩ tũngĩcokanĩrĩria rũrĩrĩ rũrũ rwitũ rũtige kũnyarirĩka ateti aitũ nĩ marithirĩte tũkorwo na Mount Kenya East na Mount Kenya West athuri aya makĩrũĩra wĩyathi
maruire mari mau gutiari Mount Kenya East na gutiari Mount Kenya West. Tacotheria wone uria tukungeirio wa rocio. Atumia ituri nimanyathirwo na ciana cituri no gukuithira kuithio ngo na mirigo mirito iyo ikoragwo macaka ithano ati aciari aitu ni mahitirie na riu matiriho. Aciari ni magima tondu wa kunyarirwo guteswo matiageire na kahinda kega ga gutuhekerera tondu mambire gwaka kwiyaka gwaka igikara maisha guturera kahinda kau tukihakige na gapu nini. Na riu athuri aya tukimwona muthuri uyu ni wa miaka 20 kuthie kwambata na igana na kendo riu igana na kuiguru turana kuiguru titago na kuiguru no aigwa ni mundu wina miaka igana na kuiguru. Muthuri uyu ena kirira mukwiri kirira kihurite makonia twaga kumumatha ri na riu ni kuona rona ni kufuria rafuria ri tukaruta ungiku mwanake muiretu mutumia na uriongi ni bata tumathe andu aya tutige kuma classify to turerirwo ati andu aria mararumira ugikuyu ni ungoma aria mararumira ugikuyu marekona aria mararumira ugikuyu na riu we witagwo Kinyanjui witagwo Mwangi witagwo Kariuki marito macio ni mangoma aiko ugikuyu ni ungoma na witagwo Mwangi ri marito macio we ma ugikuyu wina mo ri ni mangoma kana ukiri ngoma we ndone hau heka waraga cenjirio tumathikirira gitu na nigetha tuhota gucoka baranginyo tucoke njira-ini cia Ngai na tucoke unity-ini iyo na nindaguthaitha tariki 13 ikira maka kalenda-ini yaku wagikorwo wi mugikuyu na wakorwo nduri na fare ukanjira ningakuhe fare tuke guku tuhurie muthuri ucio uria ciganona na athuri aria angi magakorwo guku tumorie ciuria ciganona matutare nigetha muthengi uyu ri Ngai angitikira ri matunengere ndigetha tutirithie hau hangi tuthie hau hangi na ninjui ni tugakinya. Ndiye kana he mundu na kiuria Chemi kihumo kia Mungai wa Ngai kiari kiriku aumite ku ithe na nyina mari o guku maruta wira bacamba-ini ma thungu nari o wa guku Nyandarua Kinangobu ino turi o tora tuonire muthungu ni arehe thina twaithio kwa mundu tukahoya mwanake umwe umwe tutiathiaga othe tutindikane na muthungu kihumo giake kiari o guku atekuhota kwaria ri amutongoragia atia kumenya atho ndari mutongoria Mungai aca Mungai ari munabii ari murathi ahataga atia ni Ngai wa muhete irio cio othe kia kwaria gutiri undu ona umwe atekaga na ni twamuoire tugithie nake ni athire onake ni arugia bara mutitu tungithi tukara thungu toguo muikarite twang'etha ni atho tukwende giakinyaga riu ni giatekire ora nguri githie we mwene maikagia kira tugikaga uguo akiriraga ari na gicuthi ta giakwa akarira ni cia mai mwico kabitha andu acio tukamahura oguo ari murathia moya mutigetigire eka gicuthi uguo eka uguo akiuga ni cia mai athungu makabuiria ndathi yao cikaga hinya mahuraga igathire tukamanja na citu mwamaiyaga micinga athungu ithuĩ tutira ici ni kuhura twahuraga mundu enda ate wake tukoya tikuiya gikuyu ndaiyaga aca ni gutahatahaga mwina kiuria mungiuria athuri Chairman murie muthuri uyu uri hau reke ngurie muthuri uyu gutwa Mungai wa Ngai ri ari giikaro-ini giki ri ari undu atigire amwira mwagirire gukorwo muguturirikania Mungai hindi wa kiambata atanambata twari mucemanio munene muno wa mau haha tukiona muthungu tataga athie no tukiheo hinya agitwira muthungu ni eguthina ni mugutigurwo guku no kiria mugwika wathani uyu warikia guka mutikanarekererie na mukagitira na mukarera ciana cianyu na mungikona andu makenda kumuhingica mukahoyaga Ngai munyitane mwinyuothe na ni mukaiguo munyitane na ni mukaiguo no mwahurunjuka mukana mai matheru ati
uthamaki uyu ni mukuunyita na mwaũnyita mutikanaũrekie niguo amwĩrire na muona ta mũrokererwo mũgeta Ngai na Ngai nĩ arĩ mũiguaga ũrĩ kĩndũ kĩmwe rĩu nĩ ũndũ wa ũrĩa Gĩkũyũ kĩhurunjũkanĩte gĩkaga gũkorwo kĩ kĩndũ kĩmwe rĩ nĩ ũkuona ta tũngĩcokanĩrĩra tũtuĩke rĩu ũndũ ũmwe karingana na ũrĩa ũrona gũgĩthiĩ. Gĩkũyũ gĩtihurunjũkĩte, kĩrĩa gĩkĩte nĩ tamaa ya Gĩkũyũ yagĩire ya mbeca, no aigua na mbeca icio nĩ ciainwo hĩndĩ ya ngũcũ, mbia ciokire kũreo thũ na rũmena, mũndũ arandũrage nyina kũrĩ ũkarandũra mũka rĩrĩa meta. Gĩkũyũ rĩu nĩ mbeca marateng'erania nacio, ti ũru, no marona mbeca tarĩ cio muoyo, no muoyo no ũrĩa waheirwo nĩ Ngai. Tũngĩcokanĩrĩrwo na mbeca nĩ igũka. Reke ndĩmũrie kĩũria atĩrĩ, mũgongoni kĩhiko mweri 13 nĩ mũracemania mũgongoni haha na mũkaruta magongona ma gũthaitha Ngai. Muoroto wanyu mũnene nĩ ũrĩkũ thĩinĩ wa mahoya manyu mũthenya ũcio, kana kĩrĩa mwenda kwĩra Ngai? Nongorio citũ cia mũthenya ũcio rĩ no ta iria tũrutĩte mĩaka ĩrĩa yothe ĩthirĩte. Kwagĩa ng'aragu tũthiaga mũgumo-inĩ tũkahoya, ng'aragu ĩgathira, mbura riũa rĩara tũgathiĩ tũkahoya. Rĩu nĩ ũndũ wa gĩthĩngĩ gĩkĩ gĩkuo rĩ, kĩrĩa kĩrehetwo nũ rĩ, tũtekũgweta mũndũ nĩ ũrĩkũ kana nĩ ũrĩkũ rĩ, tũroka kũhoya maroho moru marĩa maingĩrĩte Kenya mehere Kenya, Kenya ĩcokete tene na andũ aitũ maiguane. Njĩtagwo Wambũi wa Kĩboi, ciarĩndĩ wa Kikuyu Council of Elders, na ndĩna kĩũria ngũria mũgongoni. Ciana citũ cia airĩtu nĩ ciũragirwo mũno na igekwo maũndũ matekagwo tene, tũkaigua maũndũ macio matiarĩ kuo. We ta mũgongoni rĩ, nĩ ũgũkua ũhoro ũcio ũgatwarĩra agongoni kũgĩa na kĩgongona kĩngĩrutwo igũrũ rĩa ciana cia airĩtu? Hau nĩ wega mũno maitũ, kĩũria kĩu nĩ waria kĩega mũno. Ti ciana cia airĩtu ona cianake, tondũ andũ acio othe rĩu rĩ, mbere gũtiarĩ kĩndũ ta kĩu, tondũ ongorwo nĩ mũirĩtu arĩkia gũciarwo nĩ nyina na ithe areragwo na ũreri wa ũthingu na akaheo mĩkana o nginya akahika. Ahika nĩ kũrĩ magongona marutagwo nĩgetha atuĩke mũtumia, na rĩu rĩ acio mũtimarutagĩra. Mwana aciarwo nĩ harĩ igongona rĩrutagwo, mwana aciarwo ona thĩ ĩno ũgathĩnja mbũri nĩgetha ngoi ĩyo ĩkamũkua. Ya mbũri ĩyo ĩkate rĩu rĩ gũtirĩ igongona rĩthiaga. Mũirĩtu ũcio nake rĩu ona gũtuĩka nĩ njugire nĩ ũndũ wa mbeca, airĩtu ona kũrĩa guothe marathiĩ mohagĩrwo mĩrigo nĩ nyina na mbaga kũhoya kĩrĩra kũrĩ guka we na cũwe. Agĩũka tondũ nyina na ithe matingĩahotire gũtara mwana, aneo cũwe na guka we kana mamawe. Rĩu gũtirĩ kĩu, athiĩ kũrĩa athiĩ ũkaigua nĩ arathire, ndũngĩkinyĩra onawe, tondũ nawe nyina no ũkorwo ndwagũrire, nĩ ũgũthiĩ kũrandũrwo thirĩ. Nĩkĩ maũndũ macio monekete? No tũngĩtiga tũkone, na nĩnderire andũ angĩ andũ hararĩ mathiko, andũ mathi magũrane na mone atumia airĩtu acio nĩ mekuma mbaa na anake acio nĩ mekuma mbaa, tondũ nĩ manina thahu ũrĩa manyitĩtwo nĩguo. No mũrĩ athomi, augĩte atĩa? Augĩte nĩ ngakinyĩria ciana waganu wa maithe mao kuma kĩambĩrĩria wa kerĩ wa gatatũ nginya wa kana. Irio icio nĩguo tũrarĩa. No rĩu mũngĩtĩkĩra agongoni na mũmanyite mbaru, mũnyitane agongoni mũmatũme wĩra, maũndũ macio mothe mũrona ũmũthĩ nĩ megũthira. Na rĩu ngũrie kĩũria rĩ, harĩ ũndũ ũngĩũka twarĩkia kũgetha gĩikaro kĩu kĩa mweri 13 rĩ, harĩ ũndũ ũngĩka ta mũnene wa agongoni, ũcokanĩrĩrie agongoni arĩa angĩ, ũcokanĩrĩrie ngamini, ũcokanĩrĩrie athamaki othe nĩgetha tũthondeke mũtaratara wa Mũgĩkũyũ? Wĩra ũcio tũrutaga
twetikirio ni mwene nyaga korwo no kuhoteke tuke tuhoe Ngai atwitikirie no turenda muno na ithuĩ kuona andu acio othe ni twamariria tondu andu aria morite no Gikuyu ona gutuika ndũrĩrĩ ici ingĩtihe kĩheo kĩa wĩra ũrĩa marerirĩria Gikuyu nĩkĩo kĩna ũthamaki na no kwagĩre ũhoro wa ta rĩu ithuĩ tũtirĩ mũcemanio twĩtaga tiga gongoni moiga tũgathiĩ kũgongonera kũna tũgathiĩ kũhoera kũna tũgathiĩ rĩu kĩrĩa mũgwĩka nĩ kũhoya kĩrĩra na mũbuate gongoni na athuri a kĩama nĩgetha thahu ũrĩa twĩnaguo ũtũthire tondu gwĩ thahu ta rĩu ngĩkwĩra ndĩ wa mĩaka igana rĩ we nĩ ũgakinyia hau nĩndĩrahoya Ngai mũno ngakinya nĩndĩhoyaga Ngai mũno ngakinya mĩaka ĩyo nawe ũrũmĩrĩre maathani ma Gĩkũyũ na Mũmbi nĩũgũkinyia na harĩa ũrĩire njĩra ũrie nĩ ũgũcokera ta rĩu tũtingĩcokera maũndũ maya mekagwo nĩ Gĩkũyũ tene no hau tũkinyĩte ithuĩ agongoni tũthiaga tũkamakinyia hau tukera Ngai kĩrĩa kĩorire nĩ kĩorire no kuma gũthiĩ na mbere teithia rũrĩrĩ rũu rwitũ ũguo no tũrie Ngai tondũ ũyũ nĩ athomire na niĩ ndathomire na ũrĩa ũngĩ nĩ ndathomire twethe ũndũ ũngĩtũma mũthomi na ũyũ ũngĩ tũnyitane tũthondeke kĩndũ kĩmwe gĩthaka nĩkĩo tugĩte twambĩte kũmwĩra mũke kĩama-inĩ kana we ũthiaga kanitha ĩrĩkũ kana we wa kanitha ĩrĩkũ kana wĩkaga atĩa ũtuĩke mũkristiano Mũgĩkũyũ atuĩke mũkristiano wakinya mũkristiano Mũgĩkũyũ kũu nĩguo gakũrana ũkristiano na Ũgĩkũyũ ũthiaga atĩa no tiga ngũkwĩrĩra nĩ maheni maku na niĩ ngũria atĩrĩrĩ baba witũ ithuĩ rĩu twĩ ta atumia twĩna ihoru mũno tondũ ciana citũ cia ihĩĩ ona itirahikania na wacoka wathikĩrĩria ũraigua atĩ no cio iracokana na thutha ũcio nyene na twarora mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ ona tũrĩ ndũrĩrĩ icio ciothe tũrĩ tũgakora rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ nĩruo rũtororetie haha mũrĩ ta gongoni mũngĩtũteithia atĩa nĩgetha ciana ici citũ mũcihonokie ciana citũ rĩ ithũkĩtio nĩ andũ arĩa mathiĩte magathoma magakĩria njano magathiĩ kũgĩra maũndũ ma kĩgeni makarega kũmĩra Ũgĩkũyũ kwĩ rũrĩrĩ rũtagũranaga okorwo nĩndoyana na mũtumia tawe twaciara ciana igĩrĩ ithatũ na tũkatigana ngathiĩ nao gathiĩ ũndũ ũcio nĩguo marũmĩrĩire ici cituĩkĩte cigege icio iratuĩka igege na mũnjigue nĩ ũndũ wa ndwari he kĩndũ tarutire tiothe amwe matihana ta yangi wambe ũthiĩ wĩcungue Gĩkũyũ gĩothe mecungue mwana ũcio ta ũranyua njohi na ndarĩ gĩthimi mũirĩtu ũyũ nake wĩna maũndũ make wambe wĩcungue mũciĩ ũmenye nĩkĩ ũtarutire wetĩtio nĩ kũrĩa nyina umĩte kana kũrĩa guka augĩte kĩu gĩtagwo kĩrumi na nĩ ngwĩrire nĩ kũrĩ kĩrumi nĩ kũrĩ thahu na mũgiro na indo icio ndikũgwatĩra atĩ ciĩkaga atĩa tondũ no nginya ũrute mbũri okorwo nĩ mũthuri guo arute mbũri acoke nĩ kũrĩ nyama ĩrĩa ũkũreherwo na nĩ nongoria nĩ agongoni mũciĩ waku ũtuĩke wa thayũ nani nĩ ngũria kĩũria kwa ihinda rĩrĩ nĩ ũndũ wa bũrũri ũyũ witũ ũrĩa ũikarĩte rĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ Embu na Meru rĩ mabataire gũikara atĩa kana mabataire gwĩka atĩa ihinda rĩrĩ nĩ ũndũ wa kũrũnga maũndũ mao na maũndũ ma bũrũri ũyũ witũ nĩgetha bũrũri ũyũ witũ ũtuĩke wa kwĩhanda ihinda rĩrĩ ona thutha-inĩ wa ciana citũ haha mũthuri ona itekũmũgweta rĩtwa ũndũ ũcio wa gweta nĩ ũrĩkĩtie kũrutwo othe ũgathira nĩ tũragomanire ithuothe Gĩkũyũ Embu na Meru nginya njuri njeke nginya na tũraiguana nĩ tũgũthiĩ mĩciĩ tũtare ciana na athuri nao metĩkanie nĩ ihinda rĩtarĩ rĩrakinya kamweke tondũ gwakinya ũteti kana siasa icokaga kũrehe maũndũ mangĩ ũguo nĩ tũrĩkĩtie kũruta kũrĩa nĩ tũrarĩtiriba na tũraruta mawĩra macio mothe mũkũrwa-inĩ wa Nyagathanga nĩ twanyitanire athuri a njuri njeke
athuri a Embu Gikuyu na Embu na Meru turanyita twatuika kibu kimwe riu kiria gikite no gukorwo we nduraigua horo ucio na nikio turarehe ogoni acio moke guku muthuri umwe kana eria magakorwo ho ni makahunjia maundu macio na muno ni amatongoretie ruriri. Hihi mendo yo wikirite wamionirie atia na no wakuheire? Ithaga riri ni ithaga na no rio riri no riu witagwo gold medal. Ongithie nginya Ruraya kana kuria kungi ni kuria andu mena baji ici na itanagio na uria mundu ekire. Ino yakwa ko ni uthomete ndio kandi kumithomete ri ta mithome wone itago ino ta mathomere Mashujaa Day nira mureka freedom fighter hero ni riu thiini wa Kenya ama hero ko no guceria andu aria maroire wiyathi ndi umwe na nikio njikiritwo kira ni muthuri uria ari kuo gwitwo Uhuru tukimuhoya ihoero na kina Gikuyu akiuga na ithue tuheo mendo gold medal tumenyekage aria me muoyo ati ni maroire wiyathi. Riu ino ni iranjira ni ndi umwe ndigitinda ngimwenda ri mutito kana ndaroire wiyathi no ni roya ama hero. Ni kuri andu angi matigarite tawe mari na mendo iyo Gũkũ na ndarwa no ni ndaheirwo Embu ikiheo mundu umwe Murang'a ikiheo mutumia yathire ikiheanagwo handu uguo ni ndirari nayo emwe. Nyandarua ni representative wa freedom fighter aria me guku na gitumi ngwiciria Ngai nake neroraga na akagaya maundu to no ni mutiganu mundu wina hakiri cia kwaria na andu aria angi na itegutondoira. Everybody waina gate kuma Ngong'u Nginya kare matura no toi au tutikorekia tukuhoya wendani na gitio gecia mwendo wa ruriri na uiguano wa Gikuyu na Mumbi mwene Nyaga twako Ngai mwega mutungatiri wa ita mwamukiri magongona matwairu Ngai uri mbere tutingihotwo ni thu mwene Nyaga twakuhoya wendani na gitio na tha nyingi cia mwendo wa ruriri uiguano wa Gikuyu na Mumbi mwene Nyaga twakuhoya tukonana twiothe kuma Ngong'u nginya Karibatura hindi iyo kiani gigathira jamba cia ita na aciari aitu ikamatimu muhuragiro kombo jamba cia ita ikiruira bururi twatigeirwo ni Gikuyu na Mumbi mwene Nyaga twakuhoya. Thank you very much. Njitagwo Ndura wa Ruingi itangititwo uguo kana itigutangiri uguo ni ngiakwira ngoragwo ndi apostle na ndio mugongoni no ni ndigetie gukunurwo kana kwiheo mathaga macio mugongoni tondu ndikire ndirakingira ndundu-ini ya ugongoni no ndundu-ini ya mwena ucio ungi ni ngoragwo kuo na ni mukinyonaga ngithii kuria kungithiaga nie ndire na muhaka wa guthutukania ati uyu ni muhonoku ti muhonoku uyu ni muithiramu ti muithiramu tondu kuu guothe ni ndirurukite ndari muithiramu ndi muhonoku ndi wa thai ndi wa mugiki ni mui maundu macio mothe na macio mothe kuria ndakinyukirie no kugeria mathaga kirira na kumatha kirira giki mathaga kirira nigetha bururi uyu witu ukarugama na njira iria yagiriire na ciana citu cituike cia kurathimwo ringi tiri witu na mahiu maitu matuike ma kurathimwo ringi gukorwo na muthuri ta uyu wina kirira waruire bururi uyu wateteire bururi uyu na nginya umuthi uyu ari oho no araria o akirwirira bururi uyu ndacemanirie nake Mount Kenya kwina heho piu heho githatu na ari kuu ni undu wa bururi ngimuria muthuri kari ki kotangihuruka mucie urugero katoero getagoteka mugimo ka njogo akinjira ndari ararikia bara ari o githaka-ini nginya riria agatigirira Gikuyu ni kiiguana na Gikuyu ni kindu kimwe mweri 13 mweri wa gatatu
ni agwetete igongona guku wewe mugongoni no tari mugongoni reke itucemanie agongoni mathi tukamareka mathi marute maundu mao maruta maundu mao ri hake giki kiwanja giki kigima ri ndiye mundu akamera kani aratuonia ri kiwanja giki kigima giki urona ri tugoka tuihore haha na reke tutwe tondu ni tuhetwo mugunda haha ni thirikari eka 50 o toria ne muthuri waheirwo mugunda ucio mena athuri acio angi agongoni no uyu waheirwo mugunda ri guo wa Kiambuthia eka 100 ni Tobiko nowe wandikire marua maria mathire gwe Tobiko na makiheo mugunda ucio uguo ni muthuri wa bata ni muthuri wena bata ndacaragia marua ma mugunda wake ndacaragia mbeca cia gwake ndacaragia utonga wake tondu aria ndagiuka ndakora haha ri ona aria ahurukaga hatiagirwo ni kuhurukwo ni hiro hatiagirwo ni guikarwo ni hiro agirwo guikara maisha megega gukira uguo no tondu Ngai ni ari na gitumi kia maundu mothe ri muthuri uyu athiragira bururi o toria wonaga kuria guothe thiaga ni undu wa mathi wa bururi uyu witu na turi ho nigetha tukinyanirie iroto na mieremano na meririria ma Ngai iguru ria Mugikuyu ni twerwo atiriri Mugai wa Ngai ni amerire bururi uyu mugikaunyita mutikana urekie na mugikona mundu urenda guka kumutunyukithia mukaruta igongona Ngai ari iguru ni akamuigwa thiena wega no tigwe na wega itikagiria tuonane twina Chemi Media na Bamasi na murathimo namba cia thimu nicio cia uthe alafu ni kwenda kumanyithia witagwa atia Itagwo Elizabeth kana Gathoni wa Gitonga Gitonga ni muthuri wakwa thuku ni baba witu the chairede wa Kikuyu Council of Elders Daragwa Gitagwo Stephen Ilungu ni muthuri wa guku Nyandarua na ni ndongoragia athuri riria mekwenda gucira uhoro wa muikarire mwega wa Gikuyu. Gitagwo Francis Ndegwa na ni chairman wa Kikuyu Council of Elders thiini wa Orokarau constituency na ni secretary wa Kikuyu Council of Elders thiini wa Nyandarua County na ndi muthuri wa Horio. Okay. Gitagwo Joshua Mago muthuri Mugikuyu kuma Daragwa na nituhoyagira ruriri ruru rwitu toguo miario tukoragia rugatuika kindu kimwe na ruturere kindu kimwe na tucokerio kiria gitwagiriire ni Ngai uria mutumbi. Gitagwo wa mwe wa Kiboi nie muikariri giti kiama-ini gia Kikuyu Council of Elders nie national chairede na ndikire Mugikuyu Mukristiano na ningenaga muno ni unduire witu tondu ko Jesu ndari Muyahudi ndangiathire mutaratara-ini wa Yahudi na riu tondu nani ndikiri Mugikuyu ni nyendaga gukindirwo uhoro wa Ugikuyu nigetha Ugikuyu ni mitugo Ugikuyu ni Ngai. Baba ati ugire witagwo atia ni mathirito riakwa njitagwo Shujaa Kihiko wa Kibue muthuri muithira andu a mbari ya Kihara ikade wa Mwangi gaciarwo ni Maina na ndi muthuri mugongoni na ndi wa kiama na guku nikuo gwakwa o guku Ngai andehire na nokuo twarwagira wiyathi na riu ningi nokuo hurukite o nginya riria Ngai we mwene akenda nani ni mwamenya gwakwa ni tukubanga ni muri kimenyaga tondu kundu guothe ni ndirathie to guku riu baba Kihiko wiharirie ni tugukutumira na njira nene muno haria Ngai egukuhotithia nginya rurire rwitu rurugame iyo niyo mandate ire waheirwo na macio nimo marua mari ohetwo guku thi ino rurire rukarugama na njira mungika uguo ona thina murona wa oteti kana waki mungicokanirira na mwitikie uria Ngai aroiga na mwike uria murerwo bururi witu ni ukuhona tondu ni murwaru gutire mundu no mwe thiini wa bururi wa Kenya ndikuga Gikuyu utari murwaru ni undu uria bururi utari gwitu turenda gutunywo ni ageni. Thank you. Riu eke tutirihire hau njitagwo Ndura wa Ruingi uturia ngukwirite mbere ndi mumbui wa mbari ya Marigo na ndi muthuri wa kiama tondu ni ndutite ndegwa ndi muthuri wa ndegwa
na ngwiciria guku nikuo ngarutira ihorio ngahoreria guku nigetha nwi bata wa kuhoria ni kuhorerio maundu maria maingi mangiko magikuma thutha na nijo muthuri uyu ni akanjitikira to ni ngoka ndimukore eika twarie nake na athuri aria angi metagwa ngongoni ni njui ni agekagwo na he bata muno we muthuri uranjirorera we wina mwana wa mwanake kana mwana wa muiritu he bata muno kuhonga kirira kuri athuri taya nigetha tuhote kumenya haria twahitiirie tondu ni turakorire baba marari ho mataramenya kirira no tondu ni turanjia kwimenya ri rekei tucokerere Ngai rekei tumathe Ngai na njirere yama ya kihoto na ya kwendana tucemanie guku mweri 13 ni werirwe uria uguka mweri 13 tucemanie guku kana we muthuri kana nduri muthuri kana ni urutete mburi kana ndurutete mburi ni ndaku invite on behalf ya muthuri uyu tucemanie tururugane nginya guku nigetha tuonie Ngai witu ari iguru ni twiharirie gucoka moko-ini make ni twiharirie kuhera ni twiharirie guikara hamwe nake Ngai wa muya kwende na kurathime na gutheremie maundu-ini maria mothe ugukorwo gika cemania ngia na minyaka na utunganagwo na minyaka na waragirio na migambo ya kuma kuri Ngai ya gutuma uthereme thai thathaia Ngai thai Thai, thathaia Ngai thai. thai thathaia Ngai thai.